ceremonial. It is a statement of intent. We are more than just a manufacturer of personal care and household products. We are a lifestyle partner for our consumers, rooted in African values and committed to local talent development. The journey that culminated in this signing began with 260 participants from universities and colleges across the country, a true testament to the rich reservoir of youth potential we have in Kenya. This initiative, organized in partnership with DF Management, is aligned with our commitment to foster confidence, professionalism, and creativity among our students. By engaging directly with the youth, we are building ambassadors who not only represent AfriSense, but also inspire their peers to dream big and take pride in who they are. I'd like to take a moment to congratulate Claire Njeri, our new AfriSense Brand Ambassador 2025, whose eloquence, passion, and sense of purpose truly set her apart. Also celebrate our exceptional runners-up, Judy Chepkoech, Daisy Lucky Bakita, Mishan Otaigo Gati, and Travis Lavender Mweni, each of whom brings a unique blend of creativity and community spirit to this brand. It feels so good because can you imagine being a brand ambassador for a soap that you've been using? It's really great actually. I'm so happy. Yeah. We don't have a lot of manual intervention in the handling of our soap. Everything is done well with the machines that we have. Currently, the machine is running at 2-ton capacity, 2 tons per hour, and you can see the quality of AfriSense. So we mean real quality, the extract that has been used in it. This is where AfriSense takes life, right? And this plant employs hundreds of Kenyans, right? We have hundreds of people working 24/7 in this process of making toilet soap. So it reflects our commitment to the sustainability and empowerment of the local communities around here. Rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Kanjũ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya andĩki a mohoro nĩ ĩhinyĩrĩirie andĩki a mohoro maheo wĩyathi wa kũruta wĩra wao hatarĩ na kũguoyohio, kũrutĩrwo mĩkana kana gũtharĩkĩrwo rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Ihinda-inĩ oro rĩu, Minista wa Ũkinyanĩria William Kabogo nĩ orĩtie andĩki a mohoro onao makaheagwo wĩyathi makorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũheana mohoro kana ũhoro wa ma na mũkinyanĩru na mwĩkĩre mũkonde twarĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũrugũria mĩtaratara ya ũruti wa wĩra wa nyũmba cia mohoro gũkũ Nairobi, kanjũ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya andĩki a mohoro nĩ ihinyĩrĩirie wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Through the Media Council of Kenya, we've reviewed the current code of conduct, which now sets standards for the ethical use of emerging technologies and AI. We acknowledge you, sir, and we appreciate you for gazetting this updated code. Kanjũ ĩno nĩ kũmithĩtie tharĩkĩra cia andĩki a mohoro iria amwe ao makoretwo magĩtũngio mahinda kwa mahinda, kũrutĩrwo mĩkana na kũguoyohio rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Journalists have found themselves in the receiving end as they carry out their duties, with telling the truth being their only crime. Oho nĩ yugĩte nĩ ihinda andĩki a mohoro kũheo ihinda rĩa gũtarĩria maũndũ ũrĩa matariĩ hatarĩ kũingĩrĩrwo wĩra-inĩ wao. In Kenya, for example, we know very well that the British Broadcasting Corporation, the BBC, has been under pressure over a bold piece of journalism titled Blood Parliament that detailed police brutality against young protesters last year. In this age of algorithms, we must fight for accuracy over attention and truth over traffic. Ihinda-inĩ o rĩu, Minista wa Ũkinyanĩria William Kabogo nĩ orĩtie andĩki a mohoro kwaragia ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma magĩthingatithia ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra bũrũri na rũciũ rwitũ. We face the harsh reality of misinformation, hate speech, disinformation, and eroding public trust. In this era, the role of media is not just to inform, it is to uphold truth, reinforce national values, and defend the public interest.
Kabogo nĩ augĩte nyũmba cia mohoro nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ gũkũra kwa bũrũri o wothe, na ũguo thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma kwandandũra gĩthomo kĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. As a government, we are taking deliberate steps to support this sector. We are finalizing our national digital content policy, expanding digital literacy efforts, and investing in infrastructure for public and community media. Oho nĩ orĩtie nyũmba cia mohoro gũtwarana na mahinda na kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria ta artificial intelligence, nĩyo AI. Living in a digital age where the speed and scale of information dissemination are unprecedented. Technology has become both a powerful tool and a destructive force too. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Taking our cue from our photographer. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yandĩkithĩtie thirikari ĩthukĩre sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩgĩna makĩria nĩguo mahote gũkinyanĩria motungata matiganĩte ma ũgima wa mũingĩ. Ministry oho nĩ yandĩkithĩtie mũigana wa ciringi milioni 680 iria cia gũteithĩrĩria kũhũra njeki mathomo kũrĩ arutwo thukuru-inĩ cia KMTC ikorwo igĩcokio thĩinĩ wa bajeti ya mwaka tũrorete. Ona thengia wa gũkorwo ministry ya gĩthomo nĩyo ĩkinyanagĩria mĩbango ya woyani wa arutwo thukuru-inĩ cia KMTC kũhĩtũkĩra KUPPS, arutwo acio matikoragwo na mweke wa kwamũkĩra ngombo cia HELB. Ministry ya gĩthomo ikiuga thukuru icio ikoragwo rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. And this is about Kenya Medical Training College. Nĩ kumana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ yendekithĩtie gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũhũra njeki arutwo acio, kuona ti namba nene ikoragwo na ũhoti wa kũrĩha bithi. Either you invite the Minister for Education, which you did, help people, and in fairness and equity, they must allow the Kenya Medical Training College students to access this facility. Ministry no itetetie kweherio kwa mũigana wa ciringi milioni 680 iria ciahũthĩkaga kũhũra njeki arutwo acio. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩendekithia kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩgĩcokio thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Let's do the 6 drill. We return the initial program that was being lent for KMTC students. With the 6 drill now, we can continue now asking ourselves, how do we sort this problem? In the proposed 2025-2026, which we are dealing with now, the draft estimates we are dealing with, this allocation has completely been removed. Hamwe noguo ministry no yendekithĩtie gũthukĩrwo gwa kĩgĩna makĩria kũrĩ kanjũ ya gũthũrima mathibitarĩ na kũheana license kũrĩ arigitani ya KMPDC, kanjũ ya arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria wĩra ũrĩa kanjũ icio ithukĩirwo. Out of those dentists that are sitting the exams, 3 of them did not meet the minimum academic qualifications to enroll for dentistry in this country. Is that the regulator then that is supposed to be assuring Kenyans? And if they don't want they claim they don't have the information, I can table it. Ndeto ĩgiĩ aruti a wĩra rungu rwa mũbango wa UHC na arĩa nĩ 8,000, Duale akinyĩrĩirie atĩ megũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti, no ĩndĩ ti thirikari nene ta ũrĩa makoretwo makĩendekithia. Again, some are being paid by the national government and some are being paid by the county government. So CS just take 2, but let you start with the UHC. I think it is more interesting. They don't have a contract with me or MOH. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na riboti ho nĩ atũhe ihinda rĩngĩ ningĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũcokereria tũthiĩ kũrĩa mathako-inĩ na kuo tũmenye ũrĩa maũndũ mahana.
simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616 #.